Uteti wa njatũkano cia bũrũri wage makĩrĩma-inĩ nĩguo ũthamakĩte iria-inĩ mwena wa Mpeketoni mathiko-inĩ ma mũnini wa gavana wa Lamu Raphael Mũnyua wa Ndung'u, batuni ya mũnini wa president Rigathi Gachagua igĩthima na icokana ya minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki. Tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti, hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dada yangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama na kuangalia, wewe ni ndugu yangu. Tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema. The deputy president is not a deputy president by choice. He is a deputy president and he has to complete his term. So any program that they are bringing in, trying to undermine him, trying to show that he cannot work, hiyo story ni ajaba. Hiyo story iendi mahali na tunawaongojea bungeni wafike. Ama mnagani watu wetu? Ngogoyo anasema sisi bora tusiguse mlima. Lakini sasa hapa kwetu wewe Ngogoyo, unaona mlima kweli? Hapa si ni bahari. Hapa si ni bahari. Mimi ninasema kusema tu kweli, it is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having, but we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region where our interests, either development or economy, are not aligning. No atongoria a gĩcũa-inĩ mathingatĩte mũnini wa president aregeria mũrũgamo wake igũrũ rĩa ũgai wa ũtonga wa bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ, makĩmwĩra atĩ mũbango ũcio wakinyanĩra kaunti ta ya Lamu ĩrĩa ĩkoragwo na andũ aingĩ a rũrĩrĩ rũrĩa arageria kũgitĩra na kũnyitithania mekũrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 1, noguo morwo nĩ mweke wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nyinyi mkisema Mheshimiwa Ngogoyo, one man, one vote, one shillings. Iniondolee mimi Lamu yetu 1 billion Kenya shillings. Munataka sasa tusaidiane namna gani? Hiyo siasa ichukue pesa yote ipeleke kwenu wapi? Murang'a, ipeleke Nyeri, ipeleke Kiambu. Na sisi watu wa Lamu twende wapi? Wale wanaosema one man, one vote, one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer, 1 shilling watakuja tujadiliane. Wale wanasema 1 cow, 1 shilling tutaungana sote tuzungumzie hayo. Munini wa president ethemete ũrugarĩ wa ũteti ũyũ agĩcagũra kwĩrĩra aikari a Lamu atĩ thirikari ndĩkũregeria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab gũtekũmakania mĩhaka ya ũndũire kana ndini ĩrĩa mĩtaratara ĩno ĩragarara. The crimes in Lamu are complicated. We are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Ndio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa huwezi pea hongo. Si ndio? Huwezi pea hongo. Rĩrĩ gũkoretwo na mũkana wa itharĩkĩra rĩa itoi ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ ũbarũthi wa Amerika. Rigathi anyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ yongereire maabitha a ũgitĩri, akĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ kona ya Kenya yagĩrĩire gũkorwo na hahũ kĩhonia kĩa gũtũũra gĩa kũng'ethanĩra na itoi ici gĩgĩethagwo. To Mr. Joseph Tayo, Gavana wa Lamu Isa Timami orĩtie atongoria matige kũmũhanyũkia aihũrie gĩturwa kĩa mũnini wa gavana, akiumbũra atĩ kũmwe akoretwo agĩtindĩkĩrĩrio marĩtwa ma arĩa agĩrĩire kwamũra, akĩhoya arekwo acakaye mũrata wake, o akiururagia nĩguo ahote kuona mũndũ ũrĩa mwega mũno wa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩratigirwo theri nĩ gĩkuũ kĩa Raphael Mũnyua wa Ndung'u. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.